Ino nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni na twambĩte hema thĩinĩ wa itũra rĩa Gathaithi Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Tũkĩte kwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ngũkwĩra rĩtwa rĩake oro rĩu. No reke nyambe nyingĩre haha. Tũkĩte kwa mũirĩtu wĩtagwo Rachel Mũnjirũ. Mwaka-inĩ wa 2015 mweri wa ĩna, Rachel Mũnjirũ athomagira thĩinĩ wa cukuru wa Garissa University. No nĩ matharĩkĩirwo nĩ itoi cia Al-Shabab na kĩhũrwo rithathi itanyiheire mũgwanja. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rwa mĩaka 5 rwa kũhona mwĩrĩ na meciria. Na ũmũthĩ tũka twaranĩrie nake tondũ ena rũgano rwa ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Njĩtĩkĩria tũnyite ũgeni Rachel Mũnjirũ. Orĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũcagũra tabarĩra ya metha ya Kagoni. Angĩkorwo ũratirora na njĩra ya YouTube, tũkambĩrĩria na gũkwĩra wĩtĩkĩre gũ-subscribe na wĩtĩkĩre kũ-like Facebook page itũ nĩyo metha ya Kagoni, na ũtwandĩkĩre comment hau thĩ nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ tũrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu ũnjĩtĩkĩrie tũnyite ũgeni Rachel Mũnjirũ marĩ hamwe na baba wao etagwo Julius Gĩkonyo. Karibuni sana tabarĩra-inĩ ya metha ya Kagoni, na nĩ wega nĩ gũtũnyita ũgeni. Baba Rachel, nĩ gũtwĩtĩkĩria twambe twarie na Rachel o hanini tu, no nĩ tũgũcoka tũke harĩwe nĩgetha ũtũtarĩrie rũgendo rwa mũirĩtu waku ũrĩa rũkoretwo rũhana. Rachel, karibu sana. No nyende ũmenyithie mwĩroreri wa metha ya Kagoni we wĩtagwo atĩa na ũthomaga kũ? Niĩ njĩtagwo Rachel Mũnjirũ wa Gĩkonyo. Ndĩ mũrutwo wa Kenyatta University mwaka wa 4. Mwaka wa 4. Nĩ kũrĩkia ũrarĩkia? Ũrathomera course ĩrĩkũ? Counseling Psychology. Counseling Psychology. Nĩ gũtũtarĩria nĩ tondũ amaitũ no tũremwo nĩ kũnyita Counseling Psychology. Rachel, nĩ wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni. Nĩ ngwethete mĩaka mĩingĩ mũno na ũmũthĩ nĩ ndakuona. Rachel, nĩ ngũgũcokia handũ haraihu mĩaka 5 mĩhĩtũku, no ndĩrehoka ũkĩaria rũgano rũrũ nĩ ũthiĩte ngathĩ icio cia kũhona. No ndĩrathiĩ ngĩhonaga, tuge nĩ karũgendo ndingĩhona o hĩndĩ ĩmwe rĩmwe. Nĩ karũgendo, no at least no njuge kũrĩa nyumĩte nĩkuo kũraihu. Haya, hihi wĩna ta mĩaka igana Rachel? Kuma hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wahanĩkĩire kwarĩ 2015. Nĩ mĩaka 5. Mĩaka 5. Haya, reke njĩtĩkĩria ngũcokie mĩaka 5. April 2015. No ũririkane nĩ atĩa gwathire na mbere mũgĩthomera thukuru ũyũ wa Garissa University? Kwarĩ April 2nd April 2015. Mũthenya ũcio mbere ya attack ĩyo yũkĩte rĩ, kwarĩ na rumors atĩ Al-Shabab no moke thukuru na ũrĩa moraganaga maũndũ ta macio, no tũkĩassume tondũ kwarĩ Fool's Day, tũkiuga ningĩ tondũ nĩ tũikarĩte o kahinda matarĩ moka rĩ, tũtierĩgagĩrĩra no moke. Tũgĩciragia hihi security ya thukuru nĩ kũgirĩrĩria kana maũndũ ta mau. Na mwĩ cukuru nĩ mwarangagĩrwo nĩ kĩndũ ta borithi kana jeshi, nĩ kwarĩ na ũrangĩri wekĩrĩirwo? Ndigwĩciria to kwarĩ na arĩa makoragwo gate-inĩ security aya matarĩ na mĩcinga, ndionaga ta mena mĩcinga. Ũguo na ũgitĩri tũtingiuga nĩ wagacĩrithĩtio ũguo mũno. So tarĩki 2 April nĩ atĩa gũgũthiĩ ta tũtarĩrie mwarĩ kũ, kwarĩ kĩroko, attack ĩyo we yagũkorire wĩkũ? Kwarĩ mũthenya ta wa kawaida, ngĩũkĩra thaa 11 tondũ nĩ twathiaga kũhoya rũcinĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩtũngana na arĩa twahoyaga nao, twahoyagĩra kĩrathi kĩmwe. Twarĩ tũhoere horo hĩndĩ ĩyo, tũgĩthiĩ tũgĩkora horo gũtirĩ na thitima. Na nĩ at least tondũ no ko hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩakuire mũno tondũ horo yarĩ nene. Ũguo kwĩhitha rĩngĩ hangĩarĩ ũritũ. Rĩu twathi kĩrathi kĩu rĩ, tũgĩkora mũirĩtu athomagĩra kuo ũtukũ, akiuma nĩgetha atũhe space. Nĩwe wathire mũrĩ andũ ta igana ũguo hĩndĩ ĩno mũrathiĩ kũhoera kĩrathi kĩu?
twarĩ andũ ta 30. Na nĩ tata cigana ũguo? Kwarĩ thaa 11 cia kĩroko. Rĩu athire anga we niwe waiguire mĩgambo ya tofauti na agĩthi na akĩra andũ arĩa marĩ domu atĩ nĩ araigua tarĩ rithathi. We nĩ arĩ akĩmaka no agĩthi akĩra andũ acio angĩ nĩ araigua ta kũrahũrwo rithathi, nĩ araigua kwĩna ngũrani no ithuĩ tũtioĩ. Ũguo twathire na mbere na kũhoya kinya gũgĩkinya thaa 11:30 ũguo. Twakinya thaa 11:30 nĩguo ndaiguire mũrango waringithio. Rĩu wa kĩrathi gĩkĩ mũrahoera? Ngĩrigwo gũtirĩ mũrutwo ũroka kũhoya ũngĩringithia mũrango gĩthemba kĩu. Na hĩndĩ ĩyo twarĩkĩtie kũhoya o mũndũ rita rĩake, ũguo rĩu twanyitanĩte moko. Niĩ ngĩhingũria maitho nĩguo ndonire andũ meyohete mĩcibi ya rithathi ũguo. Ngĩmaka ngĩmenya kumbe nĩ Al-Shabab. Kahinda kanini mũirĩtu ũcio warũgamĩte hau mbere ũcio watongoragia akĩgũthwo rithathi ya mũtwe, agĩatũka mũtwe maita merĩ. Hĩndĩ ĩno no ũrona? Nĩguo ndamakire ngĩona andũ marathiĩ gũkomanĩra handũ hamwe. Acio angĩ kũrĩ airĩtu erĩ maumĩire ndirica-inĩ no ngĩtara ngĩona ona ndaumĩra ndirica-inĩ hihi nĩ njereirwo ndahota kũgũthwo rithathi na manumĩrĩre rĩu to ngũkorwo ndĩ wiki. Mathabu maya mothe ma kana ũre kana ndũkore kana ũgerere ndirica ũrameka within a second? Tondũ ndĩra imagine mũndũ wa mbere nĩ arathwo nawe ũreka mathabu ma ũkũrĩra kũ? So nĩ wagereire ndirica-inĩ? Aca nĩ kuona ndonire wona ndarũgĩra already nĩ monete andũ nĩ mararũgĩra ndirica-inĩ ũguo mahota kũnumĩrĩra. Nĩguo ndonire kaba ngome thĩ tondũ nĩtũiguaga twathi kũu nĩtũiguĩte atĩ ũkomete thĩ effect ya rithathi ti nene to rũgamĩte. Nĩguo ndakomire ngĩrora na rũthingo-inĩ tondũ nĩ ũretigĩra kũmona ningĩ ũngĩgũthwo bado no ndona ndamarora ũguo mahota kũngũtha ngoro. Rĩu kaba mũgongo ndiecirĩtie atĩ rithathi no ĩtũrĩkĩre mũgongo kana ĩrehe effect. So we wakomire thĩ na ũkĩrora na rũthingo-inĩ arabu rĩu nĩguo ndonire andũ makĩmaka, andũ nĩ mamakire magĩthi magĩkomanĩra handũ hamwe. Rĩu nĩyo mambĩrĩirie kũrathwo. Ithuĩ nĩ tũikarire ta ndagĩka 5 ũguo. O aya angĩ makĩrathagwo? Acio mathiĩte hau makomete handũ hamwe makĩratha acio na arĩa angĩ ningĩ makomete ũguo. Rĩu ngĩcoka ngĩigua ngĩkinyĩrĩrwo tondũ marathiĩ na raini. Nĩ marona arĩa nĩo threat. Rĩu makĩanjĩrĩria nao magĩcoka magĩũka rĩu kũrĩ ithuĩ twakomete mũndũ ũmwe makĩamba makĩndatha rithathi ya mũgongo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ aiguaga warathwo mũndũ aiguaga tarĩ ndiũĩ kana nĩ kũganda ndũngĩmenya kana nĩ kũrathwo no nĩ waigua kĩndũ nĩ gĩa kũingĩra. Maita ta merĩ ũguo magĩcoka magĩtigana nani magĩthi kũrĩ andũ acio angĩ. So warathwo maita merĩ nĩ waigua he kĩndũ gĩa kũgũtha, nĩ waigua nĩ waganda na nĩ matigana nawe nĩ mehera. Arabu rĩu mathire magĩcoka magĩtũcokereria rĩngĩ rita rĩa gatatũ. O ũguo mũgũkomete? Nĩ marĩ na mathaa maingĩ mũno. Nĩ mũrakaya kana kĩ kana kĩ? Ndũngĩkaya tondũ ndũngiuga ũkugĩra ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Rĩu no gũkirĩrĩria ũguo makĩratha macoka rita rĩa kerĩ na magĩtũratha magĩcoka magĩthi. Rita rĩa gatatũ magĩikara biũ ndiũĩ kana nĩ kuma maumire ndiaroraga wega no nĩ macokire magĩcoka rĩngĩ. Rĩu magũthaga mũndũ kũgũrũ. Ngwĩciria tondũ nĩ ndarathĩtwo mũgongo na magũrũ magakua anga makuire hau ndiaiguire no nĩ ndacokire ngĩona ndĩmũrathe kũgũrũ tondũ marakũratha rĩngĩ nĩgetha wenyagutia makũrathe rĩngĩ. Rĩu Rachel, between rĩrĩ warathwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ ũreigua kana conscious nĩ ũteire biũ rĩu? No ndĩreigua. Na nĩ ũraigua ruo? Nĩ ũraigua ndũrahota gũkĩra harĩa ũrĩ
nĩ ũraigua maũndũ macio mothe kana nĩ ũteire gĩtaranio biũ? Hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire kwĩnyagutia kana gũkĩra tondũ nĩwamenya nĩ me hau na nĩ megũgũcokereria, ũguo tũikarĩte ũguo yani ndũrenyagutia, ndũngĩmenya kana nĩ ũgũkĩra, no hĩndĩ ĩyo ndĩnjĩtie kũigua ruo. Macoka mathi nĩ macokire ta thutha wa ithaa rĩmwe, hĩndĩ ĩyo no mwĩrĩ nĩ ũgandũkĩte, hĩndĩ ĩyo magĩũka magĩtũgũtha rithathi ingĩ cia mũgongo bado. Nikĩo kĩronda kĩu kĩarĩ kĩnene mũno tondũ kĩarĩ na sentimita ndiũĩ kana nĩ ithano, ndingĩririkana wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire ruo biũ. Magĩcoka rĩu magĩthi biũ, magĩthi kũrĩ andũ arĩa angĩ marĩ hostel. Hau rĩ, akorwo no ũririkane kana kũringana na ũrĩa wĩragwo rĩ, kuma thaa 11 cia kĩroko rĩ nginyagia rĩrĩa wahonokirio ũtuĩke nĩ ũratwarwo thibitarĩ rĩ, hihi wĩragwo waikarire ta ihinda rĩigana atĩa? Kwarĩ mathaa ta mana. Andũ arĩa mokire rĩngĩ thaa 4 okorwo ndirahĩtia. Na hĩndĩ ĩno yothe nĩ ũraigua ruo? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ruo rwakĩrĩrĩirie. Rĩu hĩndĩ ĩyo arabu nĩ ũraigua andũ makĩhoya, ũkaigua andũ makĩhoya magacoka, amwe makahoererekera magakua, angĩ makahoya. Rĩu no nĩ mathaa mana, nĩ mathaa maingĩ. Rĩu nĩguo tũiguire andũ arĩa matigara nĩ anini mũno, arĩa mararia kana ta kũhoya. Rĩu andũ nĩ manogire nĩ kũhoya, rĩu nĩ ruo. Rĩu nĩguo mwanake ũmwe augire kana tũhũrĩre borithi tũigue kana nĩ megũka, tondũ no mũraranĩria mũrĩ o hau. Tondũ rĩu nĩ tũraigua nĩ mathire, matiarĩ andũ aingĩ, ũguo no korwo nĩ mathiĩte biũ magathi kũrĩ andũ acio angĩ, ũguo twĩna kamweke ga kwaria. Ũkera mũndũ ũkaũnjũkĩrie. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndageririe gũkĩra, ngĩũkĩria mũgongo ũguo, ngĩrigwo ndirahota gũkũnja magũrũ na ndirahota gũkĩra. Rĩu ndona ndirahota gũkĩra ngĩkomera mũndũ warĩ hau, no nake bado arĩ mũrathe biũ, no ndangĩahotire kũnjũkĩrĩria ũguo ndĩmweherere. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũkĩra kuoya ũrĩa ũngĩ kana gũteithia ũrĩa ũngĩ. Wow. So kĩndũ thaa 4 nĩguo mokire kũhonokio mũgĩtwarwo thibitarĩ? We watwarirwo kũ? Mambĩrĩire na andũ arĩa matarĩ ahutie mũno. Niĩ ndarĩ wa mũico, tũgĩtwarwo Garissa General Hospital. Haya, Rachel, hĩndĩ ĩno ũnjĩtĩkĩrie nĩ gũkũririkania maũndũ maya, no hĩndĩ ĩno mũratwarwo thibitarĩ rĩ, hihi nĩ ũkuona thukuru, nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga thukuru, rĩngĩ nĩ ũkuona mĩĩrĩ ya arutwo arĩa angĩ arĩa moragirwo, mũgũkorwo mũkĩona maũndũ macio mothe? Niĩ ndatwarirwo na ambulance ndĩ wiki, ũguo no ndagĩtarĩ ndonaga. Haya, watwarwo Garissa nĩguo ũgũcoka ũrehwo Kenyatta. Kenyatta rĩ, ta he karũgano ga Kenyatta, ũgĩthondekwo, tũkĩaria nawe nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ warutirwo rithathi 7, imwe cia iria wahũrĩtwo na rithathi icio. Waikarire Kenyatta ihinda rĩigana atĩa? Wona ndatwarwo Garissa General Hospital nĩ mekire operation nini, makĩnyongerera thakame, first aid. Tũgĩcoka tũkĩingĩrio helicopter-inĩ tũgĩtwarwo Kenyatta. Ndatwarwo Kenyatta ũtukũ ũcio rĩ, nĩguo ndathire theater nĩgetha mathambie kĩronda kĩu kũrĩa ũrathirwo rĩu mũgongo. Na hĩndĩ ĩyo noguo ndahotire, baba mahotire kwaria na nathi, tondũ nona aciari matiamenyete kũrĩa ciana ciao irĩ kinya hĩndĩ ĩyo. Nĩguo baba akĩhũrĩirwo thimũ magĩtiga kũmaka mũno rĩngĩ. Akĩrwo wĩ Kenyatta. So ũtukũ ũcio nĩguo wekirwo operation ya kũrutwo rithathi icio? Imwe marutire imwe na magĩthambia kĩronda ũrĩa mangĩahotire. Haya, Kenyatta nĩ waikarire ihinda iraya? Ndaikarire, ndambĩte gũikara ta mweri ũmwe kũu General Ward. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu mwĩrĩ nĩ wathiaga ũhinyĩrĩirie mũno, tondũ nĩ ta gĩkĩronda kĩarĩ kĩnene, yani matiahotire gũkĩmanĩnji wega kũu General. Nĩguo baba na aciari acio angĩ na andũ a thukuru ya Garissa makĩ petition tũgĩthiĩ private
Hospital Kenyatta kũ nĩkuo ndathire ngĩthambio kĩronda wegega na gĩgĩkwo grafting gĩgĩtiga kũruta maĩ na ngĩhona ngĩhota gũikara thĩ tondũ ndaturagwo nĩ mũtwe mũno hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu kũngĩ ngĩtiga gũturwo nĩ mũtwe mũno na ngĩhota gũikarĩra wheelchair. Haya, all along rĩrĩ watwarwo Kenyatta wathondekwo nĩ ũramanĩnjwo kĩronda gĩaku nĩ ũrerwo kuma njohero gũcoka na thĩ mwĩrĩ waku nĩ wathũkire nĩ ũrerwo maũndũ macio? Aca ndiambĩte kwĩrwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ruo mũno rĩu rĩrĩa ndarikambire ngĩhota gũkorwo ndirĩ na ruo mũno rĩ nĩguo ndagĩtarĩ ndamũririe tondũ ndona ndirathi ngĩmũria operation ĩyo ĩngĩ nĩgetha hote gũkĩra ĩgekwo rĩ akĩnjĩra rĩu nĩ ngũgũteithĩrĩria tũbuke rehabilitation center ũthiĩ ũrehabilitatwo tondũ mũrimũ ũyũ ndũngĩhona atĩ ũkĩrĩ ũguo na magũrũ wĩtware. Kĩu nonga kĩama kĩa Ngai. Akwĩrire kũhona nonga kĩama kĩa Ngai? Kũringana na history ya ũrĩa omandirĩte na andũ mena spinal cord injury. Kuma Kenyatta nĩ ũgũcoka ũtwarwo spinal injury, thibitarĩ ya spinal injury. Kũu nakuo waheagwo ũrigitani wa mũthemba ũrĩkũ? Kũu nĩ rehabilitation, nĩ ta therapy, gwĩkwo therapy, gũtukana na andũ arĩa angĩ mena mũrimũ ta waku nĩgetha ũthome kuma kũrĩ o. Ngĩmenya gũikarĩra wheelchair, gwĩka tũmaũndũ ta kũhũra nguo. Kwĩruta gĩtanda-inĩ ũgaikarĩra wheelchair, kũrũgama na support. Nĩ ũkũteithĩrĩrio ũkarũgama na kwarĩ na equipment cia therapy. Nĩ ũgũthiĩ gwĩka exercise. Wow. Rachel, hĩndĩ ĩno yothe rĩ wĩ mũrwaru mwĩrĩ, wĩna kĩronda, wĩ mũrwaru meciria? Ndaigua ndakarĩte. Niĩ ndiarakaragĩra arĩa matũrathĩte. Ndaigua ndarigagwo hĩndĩ ĩyo Ngai arĩ kũ atatũgitagĩra. Ũkona rĩu ũkarigwo onakorwo nĩ wacabaibire rĩ ũracabaibire gũikaraga wĩkage atĩa gũtuĩka mũrigo. Ũguo nĩguo ndeciragia ngaigua ũru. So ihoya rĩaku hĩndĩ ĩyo wahoya kaba ũngĩakuire? Hĩndĩ ĩyo ndaigua ndakarĩte. Wow. Mwĩroreri wa tabarĩra ya metha ya Kagonĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tũraranĩria na Rachel Mũnjirũ nĩ mũrutwo wa University ya Kenyatta na tũraranĩria igũrũ rĩgiĩ kana Rachel arĩ ũmwe wa arĩa matharĩkĩirwo nĩ itoi cia Al-Shabab thukuru-inĩ wa Garissa University mwaka wa 2015, rũgendo rũrĩa ambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩyo kinyagia ũmũthĩ ũyũ. Ndũgathiĩ haraya, ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagonĩ. Eno ĩrĩgĩrĩrie kwĩgwatĩra buroti ĩrĩ handũ hega tucerere gũkũ kwa Dhahabu Mido Sagana Makutano. Buroti citũ irĩ kilomita 3 tu kuma barabara nene ya Sagana gũthiĩ Embu hakuhĩ na vehicle inspection offices, kũndũ kũrĩ na mathukuru na thibitarĩ o ndagĩka 45 kuma Nairobi na ndagĩka 5 tu kuma junction ya Makutano. Nĩ kũndũ gũthaka na kũhoreru, kũrĩ na motungata mothe ma mũingĩ kana social amenities, maĩ matheru, thitima, tĩri mũnoru ũtarĩ warimũ na barabara njega, na nĩ kũndũ kwega gwetereire o gwaku na gũtũrwo. Buroti ici nĩ cia 50/100 na irĩ na title, barabara cia gũthiĩ kuo nĩ njore na ikenjwo wega na kũrĩ na beacons. Bei nĩ bacĩrĩre biũ o ciringi 399 harĩ o buroti, no ũrabatara kwamba kũrĩha deposit ya 100 tu, ũcoke ũrĩhe balance yaku gwa kahinda ka mĩeri 10 ũkĩrĩha 35 tu o mweri. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0707 177 177 ũgĩetereire kĩ? Ndũke wĩgĩire ng'ũndũ gũtanatharanwo gũthire. Ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagonĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tũnyitĩte ũgeni Rachel Mũnjirũ nĩ gũkũ itũra rĩa Gathaithi Kĩharũ, kaunti ya Murang'a. Rachel nĩ ũmwe wa arutwo arĩa matharĩkĩirwo nĩ itoi cia Al-Shabab mwaka wa 2015 thĩinĩ wa cukuru wa Garissa University, na nĩ ahũrirwo rithathi arauga citanyihĩire 7. Rachel, tũgĩthiĩ break ũgũtwĩrĩte nĩ waiguaga ũrakarĩte mũno, ũrakarĩire Ngai, ũkaiguaga arĩkũ hĩndĩ ĩyo mwatharĩkagĩrwo atangĩamũgitĩire? Kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu nĩ hotete gũtoria marakara macio,
ni hotete ni watwira ndagitari ni akwirire ndungi hali yaku riu gutura wheelchair-ini ni hotete gwitikira horo ucio? No njuge ni njitikirite ni njitikirite gukorwo ndina wheelchair tondu riu ni ndathire ngitungana na andu ingi mena wheelchair no nao matira kirakara kana magatetia Ngai. Ni hotete tuge guthika rugendo kau na no njuge riu ndikoragwo na thina wa gukorwo ndi wheelchair-ini kana ni ngahona. Kindu kiria ndi nyendaga muno ni to riu ndi muoyo na ndiratwirwo ni mwiri hari ingihota ndute wira nigetha hote gutuika wa bata guteithia andu aria angi ona gwiteithia thini wa muturire. Wow, Rachel, we Garissa wekaga education. Haya, ni wathire KU wikaga psychology, wacenjirie kothi niki kuma education nginya counseling psychology? Hindi yo ndina mathina maingi uguo ri ni ndageragia kuona ka kwi mundu hihi wikite counseling ungihota guteithia mundu, yani kana ni kuguthiaga atia nigetha mundu akorwo ni eko therapy. Nderiragiria kumenya hihi ingikona mundu ungi wina thina toria ngereire no hote kumuteithia. Hai Rachel, bado no kunjitikiria nguria kiuria giki. Hindi yo wi thibitari mamu wanyu ni akuire, uhoro ucio wa uyukirie na njira hana ta wi thibitari ni wanyitwo ni wathe mundu retwaraga ndaretwara na mamu wanyu ni arwara ni akua, uhoro ucio hihi wa uyukirie atia? Ni wandituhire muno to ndirikanaga hindi ya mwiso tukionana anjuririe atiriri ati ni ukahota gwitwara to ndambite kumuhenagia akanjuria ni uraigua maguru maku nigetha riu ndikamurage ngoro ri ngamwira akanjuria riu ari na mwihoko no ni kumuhenia uramuhenia to ndienda undu ucio thi na mbere na kumurituhira. Riu muthenya umwe niguo despino riria onire mahinda ni marathi muno ri na hindi yo na bado ndiracenjia kana ndiragirira niguo anjirie kumenya uguo ni maheni, akimenya riuma ati akimenya uritu wa murimu ucio niguo twanjirie I think niguo anjirie gukua ngoro. Haya, koguo ria mwico heno ndugutwiraga ria mwico mukiaria nake akuririe atia? Anjuririe atiriri aukite kunjerera akinjuria wina ni ukagira biu ni ukahona ngimwira riu ngimwira ma nu akinuka rituhirwo muno. Hindi yo Rachel, we thibitari ri ni werirwo mamu wanyu ni etwa? Ni njui ni rugano ruritu muno Rachel, na ni wega ni gwitikira kurwaria no ni ukirwaria urahonia ngoro ya mundu ungi urakwirorera. Hindi yo etwa ri ni makwirire? Ndirikane na thiwoki mokite kunjerera mweri 20 kwari 26 20 kwari thiguku magioka makinjerera. Hindi yo tutiaragia muno anga ndenda kwira mundu ni murwaru undu ucio ni umurituhire no na thi ni anjirire kai mwanyu e murwaru ndamuhenda na thine nurse nurse agania guturagwo ni mutwe ngirigwo na ndananjira uma murwaru no ngiuga no koni ekuhona. Njikaikarite thikũ inya tarakwire mweri 28 niguo ndai nurse ucio agioka akinjira ati ni muri kana kau kanyu anjiraga uhoro wa ithira riu ari munini akinjuria ciuria ngimenya kuringana approach iria aranjuria ri no kohe undu muru mwikiku niguo ndamuririe akinjira ati mami ni arahitukire ngigwa ndarigagwo kana ndire riu karigwo onorarira uririre u he riu imagine murigo ucio wothe uria kurituhira baba uria kurituhira ciana ici ingi citu ngaigua ndituhirwo. Hindi yo we wi thibitari urarorwo ni baba wanyu na ni atigirwo kana ka mieri igana? 7. Mieri 7. Wow Rachel,
Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, baba wanyu nĩ akũnjĩrĩte atĩ nĩ waugaga ũrengwo magũrũ. Waugaga ũrengwo magũrũ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo ndauga nengwo tondũ ndirahota kwĩgarũra, rĩu nga imagine ko nĩ marenge, mwĩrĩ wakwa ũngĩrĩ mũhũthũ hanini nĩ ingĩrahota kwĩyoya. No ndwarengirwo na ndũkũrengwo. Wow, Rachel, nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ rũgendo rũritũ mũno ũgereire. Of course ndwahotire gũka mathiko ma mamu wanyu. Nĩ ndokire. Nĩ wokire? Nĩ ndokire, ndaheirwo rũtha kwa mũtino hĩndĩ ĩrĩa andũ macakayaga ndiokire tondũ thakame yakwa nĩ yanyitanĩte kũgũrũ, ũguo ndabocirwo gũikara thibitarĩ. No mũthenya wa mathiko nĩ ndokire. Na nĩ ũkũhota gwĩtiria mũthenya ũcio? Hĩndĩ ĩyo nĩ ta hakiri ciakwa ciarũgamĩte. Nĩ maũndũ marĩa ndonete, yani ndarĩ kuo no hakiri ciakwa ciarĩ kũnene. Haya, nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na baba wanyu mũndũ ũgwĩtwo Rachel. No hihi rĩ, rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa itoi cia Al-Shabab, nĩ ũrĩ mũrigo nao? Nĩ wamarekeire? Nĩ ũtũraga ũmakuĩte atĩ korwo ti ũũ ndingĩhana ũũ hana? Nĩ ndamarekeire na ningĩ ndingĩtũra ho, ũtũro nĩ wakwa. Ũrĩa ngũchoose gũikara nĩguo ngũikara. Amwe nĩ makuire, amwe magĩthiĩ njera, rĩu hatirĩ bata wa kũmakua. Haya, mwanacamania na arutwo aya angĩ arĩa mwarĩ nao Garissa University? Nĩ twaranagĩria na aingĩ nĩ mahonire, tiga mũirĩtu ũmwe warathĩtwo mũno magũrũ. Ũcio no arahona bado e process-inĩ. Thukuru ũhotaga atĩa kũmanage thukuru? Nĩ wĩhotaga kwĩkĩra tũndũ twaku, rĩngĩ kwĩhũrĩra nguo, gwĩtwara kĩrathi ũtegũtwarwo nĩ mũndũ, kwĩkĩra assignment ciaku, maũndũ macio mothe nĩ ũhotaga? Nĩ hotaga tondũ kĩrĩa ndĩrabatara no wheelchair na gũkorwo na kuma hĩndĩ ĩyo ndarathirwo mũgongo rĩ, ndingĩhota kũigua magũrũ, ndingĩhota kũigua kuma hau ndarathirwo mũgongo-inĩ kinya na gũkũ kĩanda. Ũguo ndĩna wheelchair njega na ndĩna pampers tondũ ndingĩhota gwĩtwara kĩoro, nĩ hotaga gwĩka maũndũ mau mangĩ itarĩ na thĩna. So wheelchair njega, wheelchair thaa ici ĩno nĩ ũiguaga ĩ comfortable? Nĩ comfortable, no thĩna wa wheelchair ndĩikaraga mũno. Angĩkorwo ndũrĩikara handũ hamwe rĩ, ĩthiaga ũguo ĩgathũka. Ũguo ta rĩu tuge thutha wa mwaka ũmwe rĩ, ĩgathũka. Na pampers na therapy, indo icio nĩcio ũkoragwo ũkĩbatara mũno. Wow, Rachel. Haya, Rachel, wĩriragĩria ũgatuĩka kĩ? Tondũ nĩ watwĩra ngoro nĩ ũiguaga nĩ yahonire, na rĩu ndũhoyaga gũkua, ũhoyaga ũgatuĩka mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wĩriragĩria ũkanatuĩka kĩ? Ndĩriragĩria gũgatuĩka mũtarani, hote gũtara andũ arĩa angĩ maragerera maũndũ maritũ ta mau ndagereire, kũmonereria gacĩra na kũmera atĩ ũtũro nĩ waku, either kana nĩ kũritũ kana nĩ kwega, ũbatiĩ kuoya opportunity ĩrĩa ĩho, ũhũthĩre kĩrĩa kĩega wĩnakĩo nĩgetha ũhote gũthiĩ hau hangĩ. Driving nĩ wekire? Ĩĩ nĩ ndekire. Na ũkĩheo license? License wĩnayo? Nĩ wendo? Wow, haya. Ĩno yarĩ ikinyũkia rimwe rĩa kũhona na rĩa kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana? Wow, Rachel, thengio mũno. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩaranĩria na baba wanyu ndagĩka cigana ũna tu, koguo nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe twaranĩrie na baba wanyu, na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo wetĩkĩra kwĩitũrũra na kwaria, na ũguo ũrenda gwĩka gũtaraga andũ. Good, gũthiaga nginyagia motivational speaking ta icio. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũheana namba yaku nĩgetha mwarimũ rĩngĩ wĩna cukuru ũrerorera tabarĩra ĩno, ũyũ nĩ mũirĩtu ũngĩarĩria ciana iria we ũrathomithia, kana makanitha, kana andũ ikundi cia andũ arĩa makoragwo na support groups, hihi nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte ta cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, kana andũ makuĩrĩirwo. Maũndũ macio mothe githĩ ndũthomeire rĩu? Haya, Rachel nĩ egũkorwo agĩgũtwarithia rũgendo rũu, tondũ to kũrũthomera tu,
nĩ rũgendo agereire. Ũkwamba ũnjĩtĩkĩrie hanini tu nĩgetha tũnyite ũgeni baba wa Rachel etagwo Julius Gĩkonyo, nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩte Rachel na njĩra nene mũno thĩinĩ wa rũgendo rwake kwambĩrĩria mwaka wa 2015 hĩndĩ ĩrĩa agĩire na mũtino ũyũ wa gũtharĩkĩrwo na itoi cia Al-Shabab. Ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni. Nĩ ngatho Julius wanjĩra etagwo Julius Gĩkonyo Macharia na ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩte ithe wa Rachel. Aya kairĩtu gaku nĩ gatũhe rũgano kũrĩa kambĩrĩirie kuma mũthenya ũcio wa itharĩkĩra nginyagia rĩu thaa ici haha karathomera Kenyatta University. He handũ agwetire auga hĩndĩ ĩyo kwagĩire na ataki ĩyo aciari matiramenya kũrĩa ciana ciao irĩ. Hihi inyuĩ hĩndĩ ĩyo atake yathi na mbere rĩ, meciria manyu hihi mambire gũteng'era kũrĩ ũndũ ũrĩkũ, na mwahũrĩrwo thimũ mũkĩrwo mũirĩtu wanyu Kenyatta rĩ, hihi mũkũgĩa na meciria mahana atĩa? Okay, mũthenya ũcio nĩ ndĩũririkanaga tondũ nĩ mũthenya ũmwe wa gũtũma ndũre ndirikanaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kĩnene, tondũ mũtũrĩre wakwa mũthenya ũcio nĩ watuĩkire wa gũgacenjia mũikarĩre ũrĩa ndaikaraga, ngĩgĩa na mũikarĩre ũngĩ hetũkĩire maũndũ maritũ. Tondũ nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ndathiĩte ciĩbarũa, nĩ ndutaga wĩra wa mĩako kũripia indo cia mĩciĩ cia andũ, nĩ njĩtagwo ciĩbarũa, meaning mũthenya ũcio nĩ ndetĩtwo ngathiĩ handũ haraihu hakuhĩ Gĩthambo factory, kuma haha nĩ kĩndũ kilomita 8. Rĩu ndathiĩte o kawaida gũthiĩ kwetha kĩndũ gĩa gũtindĩka mũciĩ, na ndĩ kũu ngĩthiĩ na thabarĩ nĩ ndahithĩtwo maũndũ mau nĩ andũ, tondũ ithaa rĩa kĩndũ thaa 3 ũguo nĩguo ndakinyaga, no kũrĩ andũ mamenyete Garissa nĩ ratakwo na nĩ moĩ mwana wakwa nĩ athomagĩra kũu. Ũguo rĩu ndirikanaga tondũ ndonaga andũ makĩndora ngĩthiĩ, mũrorere ũtarĩ wa kawaida tarĩ kũnyonanĩrĩria, no ndiakĩrĩ na kĩrĩa na ndiamenya ũrĩa kũrathiĩ, tondũ nĩ ndafokacaga gũkinya wĩra-inĩ kũrĩa ndagĩthiaga. No gũgĩkinya kĩndũ thaa 5 nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe warutaga wĩra primary kũu Garissa, tondũ aumĩte gũkũ gwitũ Gathaithi, akakorwo akĩrĩ mwarimũ kũu. Akĩhũrĩra thimũ, ndona thimũ yake ngĩciria hihi nonga Rachel ũrabatara ũteithio rĩngĩ wa kĩmbeca kana kĩ. Ũguo ndiarĩ na kĩeha tondũ ndamenyaga ona kĩrĩa angĩnjĩtia kũrĩa ndathiĩ wĩra rĩ, no ndathiĩ gũthũkũma rĩ, kĩngĩoneka rĩ no ndĩmũmenyithie, no ndĩmũtũmĩre hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩrĩa ndamĩoire ndĩ na gĩkeno nĩ kũmenya nĩ ũmwe mũrangĩri wa mwana wakwa, riboti ĩrĩa angĩkorwo akĩhe kuma Garissa nĩ ĩgiĩ Rachel. No ũrĩa anjũririe kana nĩ tũrĩga kwaria na Rachel, anjũria ũguo ngĩmwĩra kĩndũ 3 or 4 days hau mbere nĩ tũrarĩtie na Rachel nĩ arendaga tũbeca na ona nĩ tũthiĩte kũhang'a, ũguo nĩ ngwĩka atĩ akĩnjĩra nĩ kũigua aigua ta kwĩna mbara kũu thukuru ũguo nĩ egũikara akĩnjaragĩria. Rĩu niĩ ndiarĩ na ũhoro wa gwĩciria Al-Shabab, rĩu ndagĩire na kĩũndũ gĩa gwĩcirithia Rachel na nĩ mũhoreri rĩ, riboti ya mbara ĩngĩkorwo ĩkiuma kĩ, no nĩ agĩkire wega tondũ ndanjĩrire ũndũ angĩmakia. Kuma hau rĩ, kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ kwarĩ na redio, ũguo nĩ twakinyire handũ redio ĩgĩtangatha kaũndũ kengĩ Al-Shabab cingĩrire cukuru wa Garissa. Rĩu harĩa twarĩ tondũ twakaga handũ igũrũ rĩ, ndĩraigua redio ndĩ igũrũ, nyũmba igũrũ. Rĩu ngĩaga ũndũ wa mũndũ nĩ agakuona kwaga kwĩĩtĩkia, ũkona ta atarĩ wa kawaida. Rĩu rĩrĩa ndaumire nĩguo ndoririe, na arĩa ndoririe makĩnjĩra ĩhĩ Garissa nĩ gwĩkuo atĩ o matikĩrĩ na habari tondũ matikĩrĩ na mwana kũu. No rĩu niĩ ndagĩire na kĩeha kĩingĩ, ngiuga ona rĩrĩa ngũhũragĩrwo thimũ rĩ, tokorwo nĩguo ngwĩkaga atĩ. Rĩu nĩ handũ ngĩgeria kũhũrĩra Rachel ngĩaga kũmũnyita, ndaga kũmũnyita rĩ, thimũ nĩ ĩrarĩra no ndĩroywo. Rĩu ũrĩa ndekire no meciria makwa mahanire ta mathũka, tondũ ndahũthĩrire njĩra ya kũhoya mũndũ motorbike tondũ ndiramũnyita, thiĩ ngarore Rachel Garissa. No rĩu ndiahotire gũcalculate atĩ gũthiĩ kũu na kwĩna mbara
ona nduthi ndĩngĩkinya ona ndikĩrĩhĩtwo mũcara ingĩhota kũmekĩra maguta gũkinya no ĩgĩkinye no ona mũcara ndiĩkĩte atĩ rĩu rĩrĩa ndaheirwo motorbike ndiakiugire kũrĩa ndĩrathiĩ ndarĩ na mwerekera wa gũthiĩ Garissa no rĩu mwĩhumbĩre wa mwako-inĩ ũrĩa twarĩrĩ ndingĩahotire gwĩka atĩ gũgĩthiĩ hana ũguo ngĩciria gũthiĩ gũcenjia rĩu ngĩkora andũ aingĩ nĩ mamenyete na rĩu nĩ maragereria kũũranĩrĩria nĩ ciana irĩkũ ingĩkorwo igĩthomera kũu rĩu ndĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ na ndĩ mũtukanĩre rĩ nĩho ndagĩire na rĩciria rĩa kwamba gũthiĩ mũciĩ nĩgetha njenjie nguo ngĩraga mama Recho ũrĩa gũikarire angĩkorwo nĩ aiguĩte rĩu ndakiumire na kũu na ngĩũka mũciĩ ndoka ngĩkora andũ maihũrĩte gũkũ mũciĩ na maihũrĩte Recho ndarĩ kuo no mami wao na rĩu matiramenya nĩ atĩa gũthiĩte rĩu redio nĩ yatangathaga njĩra iria mũndũ angĩenda ũteithio na no hũrĩre andũ arĩa ma Red Cross me kũu nĩgetha wakorwo wĩna mwana rĩ makũ direct kũrĩa ũgũthiĩ na noguo wekire hihi kũrengarenga rũgano rũrũ tondũ ndagĩka citũ nĩ irathira wacokire kũmenya atĩ Recho arĩ Kenyatta Recho ndamũmenyire ithaa rĩa kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ tondũ nĩguo ndahũrĩirwo nĩ nurse mũndũ itoĩ akĩnjĩra mena Recho na moko-inĩ mega na thibitarĩ Kenyatta ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo wamenyire Recho arĩ Kenyatta na of course ngoro kĩigua nĩ yahorera tondũ gwĩ ciana ciakuĩte makĩria igana rĩmwe haya sawa tukamba tũrũgame o hanini tũgĩcokereria nĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ tũkĩaranĩria na Julius Gĩkonyo kana ithe wa Recho mwari Recho nĩ ũmwe wa arĩa matharĩkĩirwo marĩ thukuru-inĩ wa Garissa University matharĩkĩra kana itharĩkĩra rĩrĩa rĩamũtigire wheelchair-inĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ no ũndũ ũrĩa wĩna bata thĩinĩ wa rũgano rũrũ atĩ Recho arauga nĩ etĩkĩrĩte na nĩ etĩkĩtie nĩ agatuĩka mũndũ na nĩ egũtuĩka mũndũ wa bata ũrĩteithagia andũ arĩa angĩ ona thengia ya gũkorwo arĩ wheelchair-inĩ ndũgathiĩ haraya ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagonyo.